Thutha wa kũiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa mweri mũhĩtũku, John Njuguna Wanjiku nĩahĩtithirio mĩaraho ya ũmũthĩ nĩguo kuoya matamu ma ũtongoria wa gĩcigo mbunge gĩa Kiambaa kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gũkũ Paul Koinange mweri-inĩ wa ĩtatũ mwaka ũyũ. Nĩ igongona ona kũrĩ ũguo rĩgũmĩirwo nĩ gĩcanjama gatagatĩ ka ambunge a Tangatanga na ang'ethanĩri ao kumana na mwĩhumbĩre wa ũmũthĩ, kuona Tangatanga mekwĩhumbĩte nguo cia rangi wa ngoikoni kũrĩ atumia rĩrĩ ambunge arũme mekwohete tai cia rangi o ta ũcio. Gũkũ mũmbunge wa Ruaraka TJ Kajwang' oririe spika gũtaũra kana ambunge aya nĩ megũthiĩte mũgarũ na watho na mĩtaratara ya mbunge ĩgiĩ mĩhumbĩre yao. But Mr. Speaker, sir, is it in order that a general group of members of parliament find themselves dressed in a particular manner so as to suggest their political affiliations and aspirations in terms of political parties? Mr. Speaker, sir, this is the National Assembly of the people of the Republic of Kenya assembled. These members represent not only their constituencies, but they represent the nation as a republic. Nĩ ũndũ ũgucĩrĩirie morũrũ maingĩ kuma kũrĩ ambunge aya Tangatanga arĩa harĩ macokio matianĩirie mateta maya ma Kajwang'. Gũkũ mũmbunge wa Garissa Town na Ndendwa arĩa mũthingatire harĩrie kuonanga mwĩhumbĩre ta ũyũ gũthiĩ na mbere, makĩria kuona marĩ na ũma wa gũkaiũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. The Speaker, you know the mode of dress. And Mr. Speaker, I want to say it for free. If the yellow ties and the dresses are a problem to you, you have to prepare yourself psychologically. Because you are going to see it in the near future. It is the current and the future. Thank you, Mr. Speaker. Wanjiku egũtungatĩra mũingĩ wa Kiambaa kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ũkĩte mbere ya gĩthurano kĩnene gũtabanio. Gũkũ aruna ake mamũthingatĩte kũnyitia mũthiũrio na makĩria kuona wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yake ti mũhũthũ. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.